Jaya makumbi-ini nyumu ma NCPB maundu mahana tao. Marori kuuma ithii itiganite mabangite raini, mamwe metereire kufokerwo na mangi makifokerwo mbembe iria riu irekereirio ni thirikari. Thaici haha ndirakuwa ngunia magana meri ma 18 na igukuite mangi magana meri ma 10. Ikinya ria kurekereria mbembe rioetwo thutha wa ene ithii cia mutu gukaya iguru rio nyihu wa mbembe ithii-ini na gutuma thogora wa mutu wa ngima kuongererwo. Ihinda-ini riri ndingiongerereka ni ona yahota gucoka thi hanini muno hanini gukinya kindu 110 hau 109 around figure yo. Hoho thirikari ni yaniriire ati athii aria magwitikirio kugura mbembe kuma makumbi-ini ma NCPB ni aria mena marua ma guthia mutu, kuona amwe ao makoretwo magiteta iguru ria kimenyano ugai-ini wa mbembe. So ithuĩ twakoragwo tukiruirira fair allocation ya mbembe ti kindu kingi. There is no logic ya atiriri wina gathii ga tani kenda ukaheo 20,000 bags ugutwara ku. NCPB irendi ikunia rimwe ria mbembe ria uritu wa kilo 90 na shilingi 2,300. Tumeuza mahindi 600,000 na zaidi, na tunakusudia kuuza nyingi. Inaendelea vile wasiagaji wa mahindi ama millers wanakuja. Ikinya riri riahota kuhonokia akenya ingi kuma thogora wa iguru wa mutu wa mbembe uria ukinyitie shilingi 120 hari bagiti ya kilo 2. Oriri githagathagwo kia mbembe gikoretwo gigiakiriria guku bururi-ini, riu thirikari ni yambiririe kurekereria mbembe iria iri makumbi-ini ma irio nyumu ma NCPB, na toria urona thutha wakwa mihango ino ni hindi inyitite thinga niguo kungethanira na thina uria ukoretwo kuo wonyihu wa mbembe ithii-ini. Wajirometa Inoro TV de makumbi-ini ma NCPB, kaunti ya Nairobi.